Uria wari mwandiki munene wa urumwe wa kimabũrũri Kofi Annan kũhurũka gũkũ atongoria matiganĩte magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya. Hiyo ya Prime Minister ambayo ilikuwa yangu, sasa hawa ndugu zangu wakubwa wawili wakagawana. Ule Raila akakuwa Prime Minister, Musalia akakuwa Deputy Prime Minister. Mimi nikazama. Munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto kuria Raila Odinga na Musalia Mudavadi kumunyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Na andũ erĩ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte kũnyitithanio mwena wa Nyeri. Ngiona ni mari na talent ni mari no wendo cio wa gutuma. Na muci wa ciana wa Eloi mwena wa Komaro guthingata taranda cia ciana arĩ njĩra ĩmwe ya kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ.